athegio muno mwira ri wa sheshen ya mahiga matunika hidaka gike gatwa shemane thini wa mitabo ino wedete muno no gate ya mitabo mihora ni sheshen na bemwe na kumemereke na ruthio miro ro utoro wa gikuyu thini wa bururi uyu wito wa Kenya na ithyo ritwa giukanigira tukurehera tafaria wedete muno ya gucoboria thini wa kiugo kia muoyo tafaria turehagiro ni Bishop Stephen Ndahi wa kanitha wa Gardens of Joy kura mwena wa Gatanga ni na nie getonya brawa kayo kiririkana no twandikire ndumiriri nguhi kugera namba ito ya SMS niyo igere ithatu kifugo kana thini wa Facebook niyo Three Stones TV kana thini wa Twitter niyo @ThreeStones_TV Mwadhani ya gosho. Mwadhani ya gosho. Ugakena na gatika. Amen. Nido wa kugokinya dhine wa metabo. Mahide inemaya toro gagae hoe kuwa uni getoro na nigekari wane karabereli ya kuwara. Na mwadhe oje na gatika kigosha agai. Mwadhani ya gosho. Kwa nyuno kwega? Wito ni kwega. Tujita na bere wega. Na nitukure tutugituga tuone mwadhani ya. Ito menya gerira. Wito kukagare tu are yake. Todo wikira ni ala meta gerira agai. Asio nao metulire yao nekura kwa emie kato ni makena ga ingo shio de. Todo matura na gitumi kia gai na gutiri mundu ngitura na gitumi kingi todo mu nyuma ru bomo da kugira te ukitha gi hinya wa ke dage tutiki kira ga thao na kamo iyo na kadagika le ko go tutura ga todo gai ni endete na ku gutura tutura todo wa mufango wa gai tukimu go she todo ni agireire thengi muno Bishop amen gwenda ru guhe kanya gaka na yo koro ki ithia mwiroreri dagike emwe tu nigetha tuthie na mbere ii ni gwenda kugeithia mwiroreri wa TV no ya Three Stones guko gai yokaga gatwareria ada tuh ekigo kia mui hoko nak kia muoyo, nah nego ke hoko hoya, oh tuh ada kayang kaya butu ika, nego gue oleh amu gapo ake yora ika, dei no hari tuh oleh Jesus, ada wajib nutup mede temono, nah nego rau kumu gai di nyuade, dei no aja Jesus kaya muradi ne. Sawa sawa, mutu gateri, muzanya wa muze, utu hari dei ria ke, kana ora datu hari ria kigo kereko, kana ne mataro, kana ne kohudia, kana ne atora kaya ria ginya idiri. Na kia muero ria ria hari ria na kia tutumera, amen, hari na bai to ya SMS, gire gire idatu kefogo, muzanya wa muze tu hari ria ke bisho. Muze, gwedo kwa ria shugwe ya siya ku inspira, ku inspira, ku mani ria, na kuhayana mwe hoko, ninge kutaidia dua gai, nego matikae kokwa koro no do ama udomare ama rama kora moiko ya yete ruo ruo ya mwene ruo ya mwene ucho ni moiko ya yete ogu rutireaga mudu ucio ruo ya mwene na nego na ukemenyi thia ndu muthe ati mudu le wiru uragira ruo ine no we thina wa ruo ruo na kogo ri no wagiri no guthi na mbere na gukaya tondu tuwe turabo ni mandiko atu tabo ni mandiko horo wa mudu no weta gubati mayos no wetu kwara ki horo wa ki anini ucho bati mayos neguo tutikae gukirio ni mathina ka tutikae gukirio ni andu na no turaigua ru no turaigua ru tikae gukirio ni andu na no turaigua ru no turaigua ru na andu matekira ne hari ni ta hari mundu agakuranga no ugakira ndukamwire ni ndaigua ru ee uhoro je ni gutu kwaria nini tuthome thini wa buku ya Mariko 10 muhari wa 43 ina mwari wa 52 hederia Jesu ahitukagira Judea Jericho Jericho sorry na ndo tuthoma ndo tuthome Mariko 10 mwari wa 46 ketuthoma nao magikinya Jericho na rioi mako Jericho mena rutu wake ona kirindi kiingi murwa timayo ule wetwa baritimayo mundu mutumu muaturia hoyaga thendi ri niakoriwa ikaire the mukiraini wa njira na keigwa tene Jesu ule wa Nazarethi agiitika ko kwanirira akiugaga Jesu muru wa Daudi jigwiratha na ndu aingi makemukania makemwira ate akire na ke no kwanirira acokire kwanagirira o muno muru wa Daudi jigwiratha na ke Jesu akiruga makiuga mwitei magigita mundu ucio mutumumu makemwira atire we umiririe ukira niagugwita na kia getiga ate ya nianguo akiguthuka agithie hari Jesu na kia Jesu akimucokeria uhoro akimuria kwenda ngwike atia mundu ucio mutumu akimwira atiri murutani ngwenda o njoke kuona na kia Jesu akimwira withiire gwitikia gwaku nikuo watuma uhone na kahinda o kau agicoka kuona akiruma akimurumirira ona njira icio ni ciugo cio nicio ciugo iria tu igututongoria muthenya wa muthi na irenda gututara na irenda gutuonia uhoro wa mundu uria wina thina niwe wina thina ni tondu o
togu bugwete hau kabere ate ruo rure ya mwene na mudu wa ngai twerwo aturite iturere Jeriko egitumumu na ari gitumumu na ndu matia makaga na matia conokaga kumwoya makimutwara mukireini wa njira niguo athia kahoe na kahoethe akahoethe na kahoe uteithio owothe akahoe uteithio wa kumuteithia matekumaka andu mareciria atia matekumaka leu mamuigaga mbere ya andu niki matekumaka you know deno ri akoragwo naguo tondu ni mundu muciari utari angi ni mundu wina mikirigiriro utari angi ni mundu wagiriro ni gukorwa agika maundu maria mekagwo ni andu ari angi no ni undu wa gukorwa mutumumu ri ugituika ati we ni atuika we muturireini wake ni ahoyage na thini wake ni nyonaga ari na ruo na ni akoragwo ena kirigiriro kuru kuoneka undu aime thinaini uyu ri wotu mumure na thina wa kuona ati donaga ni edumaini aturaga ndumaini ri kungikinyanira kwina undu ngikikari ati horo cio no utuike uteithio wake no aduri mationaga uguo andu mationa matieciragi moe nigitumu ature uguo ature ahoyaga ature imagirio njiraini that was monere wa andu no ni atiriri ngai muthenya umwe ri kana muthenya umwe wa muthenya ri Madiko matwira ati Jesu ri agikorwo akiuma iturereri Jeriko. Na mudu ucio onake muthenya ucio ri agikono imirite ta uria aimagirio muthenya ri yake. Kota mutugo ria waturite ho. No akimenya umuthi ni muthenya wakwa. Umuthi ni muthenya nie ndirenjetereire kiama. Na hindi ria etikiri uguo thiini wake ri. Na hindi ria atuire ni umuthi ta uria muini wa rwimbo mwairie digiuma haha utandathimite ri umuthi agitwe itwa digiuma haha umuthi digikirio ni mundu umuthi ni muthenya wa umuthi this is my day umuthi digetikira mundu angirie na kiwe gutwira ati ge atwira ati riri aikigwa nite nake Jesu nere kate ota mutugore wa turite kawaida ri anake ikorwa ari umukireini wa njira nake umuthenya wa umuthi ni hada muthenya ringi Muthenya wa muthenya wa mwanya. Ni tore ungikorwo kiigwa mutongori wa bururi muthenya munarahitukira hana. Ri hotore ungi umuthe nginya ngeithie mutongori wa bururi. Nda mundu gutu batimayo ri. Onake agitwe itwa. Mandiko ma gutwira ati aimira ri hindi aigwire ni arahituka ri. Atana kinya hari we akiambiria kwanirira Jesu murwa Daudi jigwira tha. Ni bataritio ni tha ciaku jigwira tha. Ndarona we kuria uria mundu uyu ahana. Ndarona ndone uyu atiriri thini wake ni aiguaga. Ati ni ahonanagia thini wake ni okageria aria makuite thini wake ni ariukagia ni atiraga aria makuite mahinde thini wake kwina uhoti wa kugarurania maundu na nikio atuire itua ria kwanirira agitua itua ria guthie na mbere na kwanirira andu ri mandiko mekuga ati akiambiriria kwirwo ni andu kira tiga gwetana kira hora hora agakiuga niĩ ndingĩkira agĩthiĩ na mbere na kwanĩrĩra kuga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha Jesu mũrũ wa Daudi ndirikana andũ makĩmagerie kũmwĩra akiuga aca ndingĩkira nginya rĩrĩa Jesu arũgamire aigua mũgambo wake rĩ agĩkĩrũgama akiuga nĩ mũndũ ũcio nĩetwo nĩ arewo haha ndĩ nĩguo na aoka harĩ Jesu rĩ akĩrwo ũkwenda ngwĩke atĩa akĩmwĩra niĩ ngwenda njoke o kuona Jesu akimwira uguo urenda ni kuri urekirwo uguo na he kindu kimwe ndathoma mutungatiri umundu ugwitwa Batimayo ri ti ati ni onete Jesu tondu ndakionaga no ni aiguite ni aiguite horo he mundu wikaga una nona nona toria the story guaga ngai ni ahonanagia ngai ni ekagona nake Batimayo ri agikira witikio thini wake reke tombe tudikiri hanini mutungatiri ni tugucokereria nigetha tuthie na mbere na kumenya atiriri ona thini wa witikio ona ndu ni makwirokire we witikitie ki thini wa thank you muno mureri wa sheshani ya mahiga matito ni tuguthie na mbere na tafarere no thini wa gicunje giake reke tumbe turikirie hanini to tumbe twa ndumirici ya wonjoria ni turacokere ndugathie haraya.